Igoti-ini ria Milimani guku Nairobi Ekuirwo aria makuruhanagio na wici wa mamirioni ma mbeca ruhonge-ini rwa NYS mongereirwo thitango ingi imwe hari thitango 15 iria makoretwo nacio igoti-ini riu. Mwena wa thitango ugite ati gatagati ga tariki 1 mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini wa 2014 nginyagia tariki 30 mweri-ini wa gatano mwaka-ini wa 2015 kuhitukira kambuni ya wakiri Patrick Ogola ni mageririe guikia mbeca bengi-ini ya KREP makimenyaga wega ati ciari maciaro ma mbeca cia ungumania wa ruhonge rwa mbeu njithi rwa NYS. The said money was proceeds of crime, namely a sum of Kenya shillings 791 million. Ekuirwo ni mareganite na thitango ici na igoti ria marekereria na mbiru ya ciringi 300 o mundu. Tulioku igoti-ini mubunge wa tene wa Makandara Ruben Ndolo ni akinyitio igoti-ini akigumirwo ni thitango cia gucugira ngahiha ona kuhe mundu mukana wa kumuraga. Ndolo hamwe na andu angi 6 ni mareganire na thitango icio na marekererio na bodi ya ciringi 300 o mundu. Alternative cash bill, okay, shillings 200,000 in similar terms to the second accused person. Nake seneta wa Nandi Samson Cherargei ni arekereirio ni igoti ria Kisumu thutha wake guikio ngono agikuruhanio na miario ingicugira ngui. Cherargei arokire kugirwo gwake mucii mwena wa Eldoret ni maabitha thuthuria wa ngero cia wikinae mbere ya kinyitio igoti-ini. Na muthia cira wa ndigano gatagati ga seneta wa Meru Mithika Lintuli na mutumia wake Mary Kaitani no uthiete na mbere cira ria marerikana ni kumana na ugai wa indo. I continue living in Kileleshwa. He stays in Ngong Road, but we would meet once in a while, and then soon after, slowly by slowly, he started moving into my house in Kileleshwa. Kaitani ni atariri igoti uria mamenyanire na Linturi o nginya riria matumire ndugu mbere ya ndugu iyo yao kuingira munju. Cira ucio ugathie na mbere wa gatatu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.